ITURI KIEHA nĩrĩkirĩte itũra-inĩ rĩa IHIGA-INI Maragwa kaunti ya Murang'a thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 15 gwĩkũĩrwo kũraga kairĩtu ka mĩaka 9. Kwĩrĩkanĩte thutha wa njeri kũhĩndũka ndaigana gũcoka na hau andũ a nyũmba na arata makĩambĩka mĩhang'o ya kũmwetha na kũrĩa macokire kũmuona athikĩtwo na ngũnia mũgũnda-inĩ gwa kamwana gaka mũthĩ wa kiumia. Mwana ũyũ warĩkirie kũra Saturday kĩndũ thaa 10 na akĩaga tũkĩanjĩrĩria gũkĩmũcaria kuma hau nĩguo andũ marũrũngania magĩthiĩ kũmwetha na nĩ akĩagire. Tũracokire kũmwona Sunday kĩndũ thaa 4 mũrage na agekĩrwo ngunia. Ingana na riboti ĩrĩa kamwana kaheanĩte yugĩte njeri ya gũthirwo nĩ ikorobia na mũtĩ mũmũ ona gũtuĩka maumĩrĩra ma postmortem monanĩtie njeri nĩ gũitwo aitirwo mbere ya akuĩte na gũthikwo. Mwana nĩ twakĩmũrutire kamwana hĩndĩ ĩyo goka karutwo na gakoigo gekohe nĩ gokire gakĩra mũthigari niĩ ti niĩ ndĩrekire ũguo na ngĩendaga nĩ ikondobia rĩraimire mũtĩ-inĩ ndĩ mũtĩ rĩraringa njeri mũtwe njeri nginya araringĩka. Rĩu mũthenya wa ira nĩ tũrathire kwandĩkithia statement tũgĩthiaga nginya kũrĩa gwa CID tũgĩthiaga gwĩkithia mwana postmortem. Twathi gwĩkithia mwana postmortem result ĩraimire mwana nĩ kũnyongo anyongirwo KIEHA. Mĩrĩ wa Irimũ na mũciari wa njeri augĩte mwana wake ndararĩ na ũru na mũndũ gũkũ gũkĩrigithia gĩtũmi gĩa gĩkuũ kĩa mwana ũyũ. Mimi nataka kuomba serikali inipe haki ya mtoto wangu. Hakuna kitu kingine nataka. Pili Jerry ni mtoto wangu wa pili. Watoto watatu. Jerry ni mtoto wa pili. Wa wengine wako sawa. Jerry alikuwa mtoto mzuri sana. Alikuwa active na mambo yake. Sawa. Nasindo kuridaje. Ũingĩ wa itũra rĩrĩ ugĩte gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere mwana kũra na thutha kuoneka akuĩte gũkũ makiuga ũhũthĩri wa bangi nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Nĩ kũra korĩte tondũ nako kau kwarĩ oro mũthenya andũ mathiaga cuguri ciao tukĩigua nyina akiuga bufara na twakiumĩra akiuga mwana ake arorire hwaĩ na ndarĩ aramona. Mwana arutirwo gĩthima-inĩ arĩ mũkuũ. Kĩogo mwana nĩ kũragwo akĩũragĩtwo tũngĩkiuga mwana ndakĩrikĩte gĩthima. Tũngĩenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie tondũ anake aitũ arĩa maranyua bangi gũkũ maraikara ta ngũrũki. Na orĩrĩ famĩlĩ ĩtanyĩte kũhurũkia mwana wao mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ ihoya rĩao nĩ kĩhoto gĩthingatwo. Witũ ta mũndũ nĩ tũrona kahe ũndũ ũhũthĩkĩte he mũndũ ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũgima tondũ ũgĩ ũcio wa kũraga kana gwĩkĩra ngunia na gũthiĩ gũthika tũkona kahe mũndũ ũngĩkorwo ahũthĩkĩte wĩna ũgĩ gũkĩra mwana ũcio. Ũthũ gũtirĩ gwakorwo tũtirĩ twakorwo twĩ. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithĩra kana wa Maua augĩte nĩ ekũrũmĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana ũyũ nĩ gĩathingatwo. No nĩ tũkwenda kuga ndeto ĩno nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ yarũmĩrĩrwo na nĩ tũkũruta statement mũthenya wa rũciũ na njumbe ta kĩama gĩa KIEHA tondũ ta atumia a njumbe tũrĩ ho nĩ ũndũ wa gũteta na kũrũmĩrĩra ciana citũ cia airĩtu na atumia ta ithuĩ tũtige kũhũthĩrwo na kũragwo kĩhorera o ũrĩa mũndũ wothe eciria. Mũthĩ wa ira mwanake ũyũ na ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma borithi nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ mwena wa Kĩgumo na kũrĩa abitha wa ũthuthuria arahoire thikũ 14 atabanie ũthuthuria Baranginyo. Ngĩribotera Njata TV rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.